Rĩrĩ honge itiganĩte cia thirikari irathiĩ na mbere na gũthuthuria kĩriga kĩrĩa kĩrigicĩirie mĩhang'o ya kambuni ya WorldCoin gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kũhithũkĩte Akenya arĩa marĩkĩtie kwĩyandĩkithia na rũrenda rũu nĩ gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ 100 kĩa andũ arĩa othe marĩkĩtie kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa thĩ. Ũũ nĩ kuga harĩ andũ ana arĩa marĩkĩtie kwĩyandĩkithia ũmwe nĩ Mũkenya. Ũũ nĩ kũringana na rũhonge rwa kũhĩtana na wĩkinae wa NENDA-INI gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo Directorate of National Computer and Cybercrime, rĩrĩa arũgamĩrĩri rũhonge rũrũ megwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩrĩa ĩrathuthuria ũrĩa WorldCoin yaingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ. The rate at which WorldCoin was being adopted, just like the other cryptocurrencies we have, is also alarming to our country, and we need to stop and think of how best to, address that high adoption rate. Because 350,000 in 1 week, that was quite high, contributing 25% of the global companies' new customers. Matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa ũgitĩri wa NENDA-INI rũhonge-inĩ rũu David Njoka. Arũgamĩrĩri nĩ matarĩirie ũrĩa kambuni ya WorldCoin yaingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ ĩhithanĩtie ta kambuni ya ũthuthuria na ĩgĩcoka kũrogota data ya maitho ma Akenya ĩrĩa nĩyo data ya bata mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ mũgarũ na watho. Number one, they came in as a research organization, and in this that is around mid-late 2022. Then again, the operations then were small scale. That is what I may say. Small scale is operating in small groups, especially around the universities and in the malls. Mũgarũ na riboti cia hau kabere cia maabitha a thirikari atĩ data ĩrĩa kambuni ĩyo yarogotire ĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, arũgamĩrĩri nĩ matarĩirie data ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie gũthamĩrio bũrũri-inĩ wa Amerika. So we see a lot of cybersecurity risks and vulnerabilities, which could include many cyber attacks, some hardware securities, others. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ nĩ kũhithũkire kũrĩa Akenya manyitanĩire na kambuni ĩno ũndũ ũmwe na kambuni 11 cia gũkũ bũrũri-inĩ iria mendekithĩtie cithuthurio itemi rĩrĩa cianyitire, kuona imwe ciacio ona itiandĩkithĩtio gwĩka ũndũ o wothe ũkuruhanĩte na kũrogota, kũramata kana kũhũthĩra data. Ona kũrĩ ũguo arũgamĩrĩri aya nĩ mokĩrĩrwo nĩ amemba kamĩtĩ ĩno ya bunge thutha wa kwaga kũheana ndeto cararũkũ ciĩgiĩ maumĩrĩra ma ũthuthuria makoretwo magĩtabania, kuona kamĩtĩ ĩno ĩkuruhanĩtie honge ciothe cia ũgitĩri cia bũrũri na ningĩ nĩ ũndũ wa kwaga gũtarĩria itemi rĩrĩa rũhonge rũrũ rũnyitaga hĩndĩ ya kwandĩkithio gwa kambuni cia kũrogota na kũramata data makĩria kuma nja wa bũrũri. So you must answer the questions as they have been asked by this committee. And to some extent, Chair, I agree with my colleagues. Let us not treat the team before us with kids' gloves. This committee is made up of the PS in the area. This committee is made up of the DCI, the NIS. So what else are we going to ask the DCI which they cannot tell us? Mĩhang'o ya WorldCoin yarũgamirio kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ nĩ Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki thutha wa namba nene ya Kenya kwĩyumĩria ceceni iria kambuni ĩno yamũrĩte cia kwĩyandĩkithia makĩenda kũheana data yao. Mũndũ arĩkia kwĩyandĩkithia na njĩra ya kũmũrĩkwo maitho aheagwo WorldCoin 25 iria nĩ mũigana wa ciringi 7,000 mbeca cia Kenya, ũndũ ũrĩa wahũthĩkaga kũgucĩrĩria andũ makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.